wa Njũng'wa Diaspora Television. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo John Mũngai na nĩ njerete itũra rĩna handũ hana arĩ na gathĩna kana ndakorwo ndagweterwo oro ũguo nĩ ũndũ mathĩna nĩ mũĩ nĩ maingĩ bũrũri-inĩ gũkũ mwena wa Naivasha na ndakiuga no ngũkĩaria na tondũ thimũ yakwa nĩ mũĩ arata akwa inyuĩ eroreri akwa a Facebook nĩ arega kũnjoera na Facebook live no ndakiuga nĩ ngũkora video nyinyi o kwa ihinda rĩrĩa ngũmĩikia nĩngwenda mũmĩiyũkie na mũmĩamũkĩre na hinya mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mũtumia wĩ haha gatagatĩ na mathĩna make na nĩngwenda kũmũria rĩtwa rĩake amũhe rĩtwa rĩake wega na nĩ egũteithĩrĩrio nĩ neighbor wake ũcio mariganĩtie tondũ nĩ mũgeni hanini haha mathĩna ararĩ namo na ndinahota kũiyũkia ira no nĩ ndakĩhota kũmenya ũhoro ũcio ũmũthĩ na ndakĩroka ho na nĩngwenda kũmũnengera nĩgetha amũhe marĩtwa make na kũrĩa aimĩte na kana kaũndũ karĩa kamũgiĩte na nginya hau akinyĩte. Ha marĩtwa maku wĩtagwo atĩa? Na ũrore kamera ĩno harĩa Marĩtwa makwa na njĩtagwo wanĩrĩre hanini. Marĩtwa makwa njĩtagwo Harĩa Ruth ũrĩ. Waria Rang'ang'a. Nyumĩte itũra rĩa Nyandarua North, gũkũ ndokĩte gũcera gwa cũcũ. Mathĩna magĩũka maya na marĩa, rĩu ngĩona wega handũ ha gũikarania na cũcũ rĩ, njũke ngombore gũkũ. Cũcũ wanyu akoragwo gũkũ kana akoragwo Ĩĩ, o gũkũ Naivasha? Ĩĩ. Na thutha wa gũkombora warĩ na mbeca kana nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na mbeca. Na wĩna ciana cigana? Ndĩna ciana igĩrĩ no kamwe gakoragwo gwitũ. Na mũthikĩrĩria ndĩrenda ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ kahora tondũ nĩ ngũthiĩ na ihinda inini ngĩũragia ciũria nĩgetha ũnyite ũma wa mũirĩtu ũyũ ta ũrĩa mũrona tũrageria gũteithĩrĩria andũ nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte ma kĩbamĩrĩ na gũkorwo na ciana na rĩngĩ gũkĩrekererio nĩ ithe wa ciana icio kana magakĩmenana nĩ ũndũ wa ũndũ wa mũthemba ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo ndĩrathiĩ ngĩũragia ciũria icio agĩgakinya ikinya rĩrĩ akinyĩte rĩa kwenda ũteithio arararĩte kanyamũ ke haha thikũ cigana ũna nja na nĩ ngwenda atwĩre gĩtũmi gĩa gũtũma arare nja tondũ niĩ ndiũĩ na tondũ wĩ haha na mũtumia ũrĩa watũmire hihi tũkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gũkĩmenya kĩrĩ oro haha. Rĩu rĩ warĩkia gũka gũkũ nĩ warĩ na mbeca cia gũkombora nyũmba ihinda rĩu wagĩikarire kana? Aca ndiarĩ. Ũguo waririe ona mwene nyũmba. Na gĩtũmi kĩa ũrare nja nĩkĩ? Na ũkanĩrĩra. Niĩ ona nĩ mbeca ndagĩte. Rĩu ngĩthiĩ kũrora kwa mũtumia ũrĩa harĩa mũthenya ũmwe, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, akĩnjĩra mũthuri wake nĩ aroka njethe gwa gũkoma. Hĩndĩ ĩyo kũrathiĩ ũguo rĩ? Thutha wa kũhingĩrwo hingĩirwo nyũmba. Rĩu nyũmba yaku nĩ ĩno. Mũthikĩrĩria no tũthiĩte wega tondũ ndĩrathiĩ ngĩũragia o kĩũria nĩgetha ũndũ ũyũ ũnyite wega mũno tondũ nĩ ũndũ itamenyerete gwĩka na mũkĩũri gũkoragwo mwena ũyũ wa bũrũri wa Kenya. Arata akwa Facebook, gwata YouTube, nĩ ngwenda mũiyũkie ũndũ ũyũ o ũguo tũrathiĩ ikinya gwa ikinya nĩgetha mũthikĩrĩrie thĩna wa mũirĩtu ũyũ nĩgetha ũrĩa ũngĩkorwo na kanyamũ gake o kĩrĩa angĩkorwo nakĩo nĩgetha akĩhote kũrĩha nyũmba ahote gũkĩgũra kamũtu na twana twĩrĩ no kamwe nĩ atigĩte no ena kangĩ gakĩrĩ nda. Thiĩ na mbere. Rĩu yahingwo rĩ, rĩu nĩguo ndathire mũthenya ũmwe kũrĩa. Akĩnjĩra mũthuri wake rĩ, nĩ aroka njethe gwa kũrara. Rĩu niĩ ngĩũka ngĩrara gũkũ. Gũkũ kana haha? Haha riko. Rĩrĩ nĩrĩo riko rĩaku? Ngĩrara hau thikũ cigana ũna. Rĩu njikarĩte rĩ, ndiũĩ nũ werire warea, ndĩrarara nja. O we ndwatire kũmwĩra. Warea nĩ mũtumia ũikarĩte haha nĩkĩo ndamwĩra nĩetire mũtumia ũyũ ũikarĩte haha nĩ ũhotete kũmwĩtanĩra na nĩ ũndũ wa kũringwo nĩ tha cia mũtumia mũritũ mũirĩtu mũnini akomete nja thikũ igĩrĩ na heho na kana gake kanini ke haha karahũra hĩ haha na nĩ ngwenda hihi agĩtwĩre kũringana na ũrĩa wakĩmwĩrire na ikinya rĩrĩa akinyũkirie na nĩgetha mũirĩtu ũyũ akinye nginya hau tũkinyĩte na nginya media ya United States ĩkĩmenya arĩ niĩ Mũngai mũmemerekia wa Njũng'wa Diaspora Television rĩu gakĩkorwo hihi rĩkĩrĩ hakuhĩ gakĩoya ikinya rĩu. Wakinyũkirie ikinya rĩrĩkũ ũgwetwo Rea? Niĩ hekire ũguo Amba mũno. ũgeithie mũthikĩrĩria wa Njũng'wa Diaspora Television nĩgetha na ũrore kamera ũtekũmaka. Mũthikĩrĩria nĩ ndakũgeithia. Niĩ tũikaraga tũriganĩtie na mũtumia ũyũ na ndiamenyaga nĩ ararara nja. Niĩ nĩ mwana wokire akĩnjĩra atĩ mũtumia ũyũ nĩ ararara nja. Niĩ ndarĩkia kũmenya nĩ araranja ikinya rĩrĩa ndoire, nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kũhingĩrwo nyũmba, ngĩta andũ arĩa me hakuhĩ naniĩ, tũrateithanĩrĩria nake kũrora kana no tũhote kũmũrĩhĩra nyũmba. Nĩ tũramũnyitĩrĩire kwa ihinda inini, rĩu na nĩkĩo tũkĩrĩ haha. Thengio no waigua mũthikĩrĩria, na nĩ tũthiĩte wega mũno, na ndiũĩ kana ndeto icio no ũracinyita wega, no nĩ ngũcoka na thutha hanini, he mũirĩtu ũyũ kuma harĩa aumĩte, tondũ nĩ arũgire hanini ũrĩa ngwendaga, na no wega tondũ tũtahĩte ndeto o kahora. Kuma kũrĩa mũciĩ rĩ, nĩ aciari makũingatire, nĩ kĩĩ kĩahĩngĩcanire nĩgetha aciari mũremanwo kũrĩa mũciĩ? Kuma kũrĩa mũciĩ rĩ, baba ndendaga mũndũ wĩna mwana. Ũngĩkorwo nĩ wahikĩte rĩ, ũcoke kwĩ mũthuri. Okorwo ti ũguo rĩ, nĩ kũu. Rĩu thutha wa gũcoka kwĩ mũthuri rĩ, hau ndikĩũĩ nĩ gũkũria rĩ, nĩguo wagĩire nda ĩno wĩnayo? Nake mũthuri mũratwarana atĩa? Nake mũthuri tũrahĩngĩcana ũguo, to akoragwo arĩ wĩra wa gũcumĩrĩra na thitima. Rĩrĩa wĩra ũrathũkire rĩ, anjĩra nyambe nyume thiĩ. Wambe ume, ndanakwĩra nĩkũ ũrathiĩ? Ndanjĩra. Haya, wauma wathiĩ rĩ, wathire nakũ? Ndambire ngĩcoka gwitũ, ngĩona baba nĩ tũkũhĩngĩcana nake. Ngĩũka na gũkũ gwa tata. Kwa tata wanyu nĩkũ? Nĩ maraihu biũ. Maraihu biũ. Haya, ndauma hau rĩ, ngĩona nake to mama nake nĩ andũ arĩa magucagia bangi na thigara rĩ, ngĩona marahĩngĩcana na ciana ciake nĩ ũndũ wakwa. Woire ikinya rĩrĩkũ? Ngiuma kũu, ngĩũka gũkũ gwa cũcũ rĩu. Tũraikara nake ta wiki igĩrĩ kana ithatũ ũguo. Ndĩrona nake rĩ, nĩ akĩrĩa, nĩ tũkũhĩngĩcana. No we rĩu, na nĩ ũkũndekera nĩ gũkũria ũguo. We ndũrĩ mũremi rĩrĩa ũikaranĩte nao. Nĩ ndũĩ kĩrĩa gĩatũma njũrie ũguo. Nĩ ndũĩ kwĩ mũndũ ũkĩhĩngĩcanaga nĩ ũndũ wa ũremi wake. Ona okorwo ũremi ndũngĩtũma ũteo kana ũgĩthĩnĩke kana ũrekererio, nĩ tondũ mũndũ no mũndũ. Nĩguo rĩu kuma hau nĩguo woire ikinya rĩa gũcoka na gũkũ. Rĩu ũgĩgĩũka. Rĩu ndauma gwa cũcũ rĩ, ngĩkora mũtumia ũyũ. Akĩnjĩra gũkũ kwĩna nyũmba rĩ, na nyũmba ici rĩ, akĩhingũrĩra ĩrĩa. Akĩnjĩra ĩyo anga nĩ ya 15. Haya, ngĩcoka ngĩmwĩra ĩno rĩ, tuone ũrĩa ĩhana. Akĩnjĩra to haha harĩ na indo ciarĩ ho rĩ, twambe tweherie. Akĩnjĩra rĩu he guka, twarie nake. Tũkĩaria nake na niĩ ngĩmwĩra ndirĩ na mbia. Haya, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ngĩrara kũrĩa. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo athondekeire ĩno. Ngĩingĩra. No rĩu ona ndwarĩ na mbeca, ona ndwarĩ na wĩra. Ndiarĩ ona kĩ. Nĩguo ũraikarĩte kwa ihinda rĩigana atĩa mũthikĩrĩria nĩgetha akĩigue thakame ĩno? Gũikara gũkũ. Rĩu mĩeri ĩrĩa ũtara nĩguo ũhingĩrwo. Nĩguo nyũmba ĩhingwo rĩ, ndarĩ na mĩeri ĩrĩ itarĩ hinge. Na ũguo ũrarĩ wetatũ kana? Ĩĩ, ũyũ ũrarĩ wetatũ. Na ũrĩhaga mbeca cigana? Rĩhaga 300 ma wiki maita Magoka magana mana. Mũthikĩrĩria nĩ waigua mathĩna ma bũrũri witũ, mũirĩtu ũcio nĩ arendwo mbirũ ya 400, nyũmba na thitima. Na tondũ nĩ ũraigua rũgano rwake, ndakoretwo e wĩra na arakoretwo akĩrĩ mũgeni na nĩ aheirwo nyũmba nĩ mũkomborithia wa nyũmba nĩ ũndũ wa kũmũcaĩra ndagagĩikare nja, na nĩ mwana mũnini nĩ mũramuona hau arĩ, na tiga nĩ gũgĩteithĩrĩrio nĩ mũtumia ũyũ, na nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũruta wĩra mwega. Nĩ mathĩna mamũkomeire mũno, na nĩ ngwĩciria nĩ mũraigua karũgano kau gake nĩ mwakaigua wega mũno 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 mũno, na tondũ ndikwenda gũtambũrũkia mũno na tũtirĩ Facebook live ũrĩa tũthiaga, nĩ ngwĩciria mũndũ ũngĩkorwo na kĩndũ gĩake no amũhe anytime, onokorwo hihi mathĩna matihianaine wĩna igana rĩaku kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Nĩ ngwenda heane namba yake hau, onokorwo nĩ tũgũcoka hihi tũkamĩikia hau screen-inĩ kana TV-inĩ yaku, okorwo na TV, okorwo nĩ thimũ nĩ ũkũmĩona hau kĩanda, nĩgetha ũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Tamba ũheane namba yaku ĩikare harĩa. 01 10 07 22 39. Taheana rĩngĩ na wanĩrĩre biũ. 01 10 07 22 39. Rĩu ũngĩra mũthikĩrĩria ũrĩa ũragũthikĩrĩria harĩa atĩa? Niĩ ingĩenda andeithie o harĩa angĩhota, ona okorwo no kĩndũ kĩnini rĩ, ndiregete nĩguo ngona cia kũrĩa na cia kũrĩha nyũmba na cia gũteithia ciana ciakwa. Na rĩu tondũ wĩ mũritũ hihi ndeto icio na nĩ ndĩrahoya mũrekera mũno ngĩkũria ũtigĩtie ihinda rĩigana atĩa hihi kũheo mwana? Ndĩrona tarĩ hau Dicemba-inĩ. Ah, ndũkĩarie na mũthikĩrĩria nĩgetha No thiĩ. Ngwĩciria mũthikĩrĩria no ũraigua ah, rĩu mũtumia ũcio nĩ ũndũ kũmũnyitagĩrĩra na akiuga na kawĩra gake aikarĩte nako na hau rũgongo. Ah, nĩkĩo wona ahoya rũtha na ngũmwĩrĩte aikare hau eta witness ya mũtumia ũyũ nĩgetha mũkĩigue ũrĩa ahiana. Nĩ waigua mũtumia ũyũ nĩ mũritũ na nĩ arekeire kũheo mwana Dithemba na ndarĩ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gwa gũikara ndarĩ, no nĩ anyitĩrĩirwo nĩ atumia kwa ihinda inini na nĩ mũĩ gũtikĩrĩ kũndũ gũtarĩ mathĩna makuo. Rĩu ngakĩũria we mwendi wa mwendi thayũ, mwendi wega wa gũteithĩrĩria arĩa angĩ, ah, tũteithĩrĩrie mũtumia ũyũ harĩa tũkũhota na namba ciake nĩngũcikia hau screen-inĩ na nĩ akũhoya ũteithio wake o kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo ririkana ndũkage kũmũhe. Niĩ njĩtagwo John Mũngai, ah, mũmerekia wa Njũng'wa Diaspora Television kũhĩtũkĩra kũrĩa mũciĩ mũnene wa Alabama, Birmingham City, na ndacokia ngatho nĩ gũcera njerete bũrũri-inĩ. Nĩ ndĩmwĩraga rĩngĩ nĩ nyumagara hanini na nĩ njũĩ nĩ mũgwĩka oro kaũndũ tondũ mũrĩ arata akwa mũno mũno a hakuhĩ. Ah, mũgĩe na wĩroreri mwega na mahinda mega na nĩ tũgũcokanĩrĩra o rĩngĩ na mũngĩgeka kaũndũ no ngamũmenyithia na Ngai amũrathime mũno. Gĩai na mahinda mega, mũrathimwo mũno.